Uthaka wa maria maturigicĩirie, mũnyũrũrũko wa maĩ na ũkengu wa mĩtĩ ya ũndũire nĩcio iratarĩirie ũthaka ũrĩa ũkirĩte itũũra-inĩ rĩa Rafta na cukuru wa St Mary's mwena wa Kĩrĩrĩcua, na gatagatĩ-inĩ gacio nĩ rũĩ rũrĩa rũhakanĩtie matũũra maya na gũkua ngumo ya rĩera rĩrĩa rĩrehetwo nĩ riri ũyũ. Kĩrĩa kĩangenagia mũno na gĩgakenia andũ arĩa mokaga gũkũ nginya athũngũ arĩa magaikaraga gũkũ nĩ environment ũrĩa ĩhana. Na rĩu tuona gũgĩtherio na mĩtĩ ĩgĩtemwo tũgatuĩka a bit concerned na tũgakĩũria what is the reason maũndũ macio marekwo. Moshi natoka alafu hata ile handsaw iko noise mingi from morning till evening wanaendelea tu. Ninasikia mimi nauliza hawa nasema taka grow maize na kila kitu. Kĩeha nĩ atĩ ũkengu ũyũ na mũno wa mĩtĩ ya mũgumo waya kũhuka ica ikuhĩ itũũra-inĩ rĩrĩ kumana na mĩhang'o ya ũtheria wa gĩthaka mũrĩmo wa cukuru ũrĩa ũrararaka aikari a Rafta, na ona gũtuĩka cukuru ũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩka ũrĩa ũkwenda na mũgũnda waguo, aikari marauga makoretwo magĩthũkĩrio rĩera rĩrĩa gĩthaka kĩracinwo, na makongerera atĩ ona gũtuĩka cukuru ũrĩ na kĩhoto, harĩa kĩhoto kĩa mũndũ ũmwe gĩakinya nĩho kĩa ũrĩa ũngĩ kĩanjagĩrĩria. Ile vile hawa nafanya ni hapa na mazuri, sababu hii ndege mingi iko hapa sasa. Hii ndege wote na takaenda sababu because of sauti ya noise hapa, alafu hii pale ya watoto. Yes, no uge ni mena right ya gũgĩtheria kwao tondũ nĩ kwao, but I think ni important na ningĩ ũkona harĩ maũndũ ũtangĩka ũtarũmĩrĩire watho ũrĩa wagĩrĩire, and secondly uka consider andũ arĩa mũrĩ nayo in one community. Mĩtĩ ĩmwe nĩ ya mĩaka 100 na rĩu gũtema na power saw tondũ nĩcio igĩtorokagĩra thikũ ici haha matemete mĩtĩ mĩingĩ mũno. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ugĩte ũrĩ na ũtaũku wa marĩa marahanĩka mũtitũ-inĩ ũyũ, tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ mĩhang'o ya gũtheria na kwaramia gĩthaka gĩa cukuru nĩguo mĩhang'o ya ũthii wa na mbere yone kũndũ gwa gũtabanĩrio, no aikari marauga atĩ nĩ mareciria gũtacũkia makinya kũngĩtuĩka wĩra ũcio ndũkũrũgama. Serikali itaka chukua action mara moja na sema wana stop your activities immediately. No nginya hakorwo hena watho ugĩte harĩ mĩtĩ ũtangĩtema, harĩ ũndũ ũtangĩka a few meters from riparian, harĩ maũndũ ũtangĩka, kana wenda okorwo nĩ ũrenda gwĩka ũkĩheo rũtha rwa gwĩka ũguo ka apply. Rĩrĩa gĩthaka gĩacinwo kũgĩaga na ũhũthũ wa tĩri gũkuo nĩ kĩguũ makĩria harũrũka-inĩ, na guoya wa aikari nĩ kũhũa kwa rũĩ rũrũ rũrĩa rũngĩcũngĩrĩrio nĩ gũkuo gwa tĩri kuma mĩgũnda-inĩ. Ũngĩtara mita icio harĩa marĩmĩte, it is about, tondũ nĩ handũ hambatu ũguo, it's about 2 meters from the river, 2 or 3 meters from the river. Rĩu marĩmĩte nginya mwena ũyũ wothe. Watho wa mĩgũnda ũkoragwo ũtarĩirie mĩtĩ iria mũndũ agĩrĩirwo kũraihĩrĩria rũĩ nacio, kũrĩa mĩhang'o ĩtiganĩte ĩngĩtabanio ĩtagũcenjia ikĩro cia rũĩ na maĩ maruo. Ona gũtuĩka ũrũgamĩrĩri wa gĩthaka gĩkĩ ũrĩ na ihoto hakuhĩ ciothe ciĩgiĩ ũtonga ũrĩa ũkomete thĩinĩ wa tĩri ũyũ, aikari marauga matirĩ na thĩna na ũthii wothe wa na mbere ũrĩa watanyĩtwo kũharehwo thĩinĩ wa cikaro ici, ĩndĩ kĩgirĩko kĩao nĩ wanangĩki wa marĩa matũrigicĩirie oro hamwe na gũthũkangio kwa rĩera. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kĩrĩrĩcua kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.